rigicangarira handu hau na thank you muno ni tondu wa gitio kiu wekire. Ngai witũ arokũrathima o harĩa kĩanda. Aya rĩu rĩ nao andũ a Kenya Power maragĩũka rĩu maragĩtwĩkĩrĩra o haha rũgongo. Rĩu kwoguo no gũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ rĩrĩa twĩke ũguo ĩ we ũingĩre thĩinĩ wa soko murwa ũhũre *292# tondũ nĩ rĩrĩa we ũkorwo wĩna either school fees rĩu tia ũtinda ũgĩthĩnĩka school fees ye haha. Kĩndũ gĩgwĩtwo shopping ya 15,000 ĩ haha. Thimũ agĩkwenda ku upgrade ĩ haha. TV ĩ haha na solar. No amĩa gũikara rĩu nduma-inĩ channel nĩ ũru mũno. Ĩni na rĩu kwĩna solar githĩ ndĩkoragwo ĩ njega. Ĩni ati umesema Satan ndio nafaa gũka kwa giza. Alright. Na rĩu rĩ ndeto ĩyo nĩguo ũkĩhana ndĩrenda ũhũre *292# waingĩra hau ũguo nĩ ũkuona indo iria ciĩ hau ũcagũre kĩrĩa we ũkwenda. Peter Wangui ngwa nĩ ndakuona na woiga atĩa. Haya na mũndũ ũgwĩtwo Ngũra wa Thĩka wanjĩra Kĩhanya building Thĩka nĩ kwega mitambo nĩ mwega nĩ mĩega na nĩ ngwenda menyithio Mũrang'a Francis Mogera wa Nyakĩhai amka utuambie kama mitambo iko sawa. Aya mũndũ ranjĩra aretwo Cia ranjĩra kwĩna mwana wĩ handũ ena mĩaka mĩnini mũno na mĩaka 3 na ngwĩciria nyina akorwo ndarĩ na meciria marũngĩrĩru tondũ arahũra atĩ mwana ũcio makobi wa mĩaka 3 na akamuma irio. Aya ndũnoiga nĩkũ rĩu nĩ ũgũgĩtwĩra. Aya na andũ a thoko ya West kũrĩa Eldoret nĩ ndacokire ngĩũka ngĩkora ti ũguo yarĩ anga nĩ yakirwo mũno na mũgeithĩka mũno na tũkaga rĩu tũkarĩa irio harĩa hetagwo nĩ mĩako hau. Aya rĩu rĩ ndĩrenda woe thimũ yaku na ihenya hũre *292# ũingĩre thĩinĩ wa thoko. Rĩu rĩ akorwo kwenda item ĩno gwĩtwo solar ĩho na nĩ ya 70,000 no wendo gwĩtio 70 ũgwĩtio gatagatĩ ka ciringi 10 na 59 kamũkĩendaga atĩa toya thimũ yaku ta uno ũrĩa gũkoragwo kwĩ nduma nginya mũtingi charge thimũ. Aya ĩno na nĩ gũkorwo mũkĩona TV tũmaũndũ twanyu tuothe matawa magacangarara. Aya rĩu kũrĩa Ohio rĩu rĩ kũrĩa Ohio USA mũndũ gwĩtwo Ngĩma onake aroiga kũu na ndarĩ na ũru. Rĩu andũ a njanjo arĩa makĩingĩra mam nĩ wokire nĩjũkire rĩu githĩ ndigmwĩra kameme getagwo kameme kayo gake ka mũingĩ na mũingĩ no nĩ ithuĩ bas rĩu koguo wĩ mũciĩ. Thank you. Rĩu mũndũ wa soko murwa nĩ aikarĩ oro hau. Ũyũ tũkũmwĩta atĩa ũyũ mwanake wa soko murwa Wagura. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kĩmondo wa Wagura. We wa Nyĩrĩ? Ndĩ wa Nyĩrĩ. Ĩni Wagura nĩ cia Nyĩrĩ. Aya na rĩu ndĩrona rĩrĩ. Yes. Hatirĩ rĩtwa rĩa Wagura haha kana ũtũmĩtwo nũ? Ndũmĩtwo nĩ Joy. Joy. Yes. Joy nũ harĩwe? Joy nĩ mũtumia wa brother yakwa. Yes. Joy nĩ mũtumia wa brother yakwa. Na tondũ nĩ ũikaraga gũkũ Nairobi? Njikaraga gũkũ Nairobi nake arĩ Nyandarua. Orero hau nĩ gũgũbanga. Thank you. Alright nengera na maikarani haha mamu rĩu kwerwo atĩa wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Twĩtagwo njĩtagwo Charity Nyambura. Charity Nyambura. Kuma kũ? Kuma Ithanga. Na Ithanga andũ Ithanga niĩ ndĩramatigithĩria. Tondũ rĩrĩ he mwarĩ wao warĩ wa kũu etagwo Njeri. Etagwo Mary Njeri. Mamu wa baba wa Mary Njeri rĩ arutaga wĩra Kĩrĩma-Mbogo Teachers. No tũtuĩkana rĩu wĩra ũrĩa akĩruta no nũgu Kĩrĩma-Mbogo Teachers. Mũirĩtu ũyũ Njeri rĩ athire akĩhika Mũrang'a agĩciara kana getagwo Caroline Wambui. Rĩu rĩ na mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Njeri rĩ nĩ arĩ na sister etagwo Mũthoni na Rose na brother ĩmwe. No rĩu kairĩtu agatiririkana brother ũrĩa etagwo. No Mũthoni ũyũ he hĩndĩ aikaraga Zimmerman mena mũthuri wake etagwo Kĩnyua. Rĩu rĩ andũ a Ithanga rĩ makĩndeithie tondũ nĩ ndĩkĩũrũrire mũno kũu
tukimenye riu muiritu uyu ri uyu gwitwo Jerry na akuire agithikwo 205 ni kuria akiumite na Ngai niaye gututeithia itakwa wanaigua mundu ta ucio ni no njage kumenya to ndire muzariwa wa Ithanga gwitũ nĩ kagundu-inĩ Ngai no agũtũteithia andũ a Ithanga rĩu mwĩte kamũcemanio rĩu mũndeithĩrĩrie wĩra tondũ rĩ nĩ ndĩkĩhangire mũno ũngĩona njokete harita rĩa kerĩ rĩ nĩ njũrũrĩte mũno na Ithanga rĩa ndoĩ ndĩrakorire Ithanga nĩ yakirwo mũno biũ kabisa rĩu rĩ uyu ungi mwinake ri unjirie ni kairitu gaku gaka ni kairitu gakwa kairitu ka mukuru sasa kwega biũ witagwo atia tagwo Bansi Jerry wa Njuguna Bansi Jerry wa Njuguna Njuguna ni bafanyu kana bafaitu riu ri na mutumia wa njira we ndota yake ni uhoro wa ma riu we Gen kana we Alpha kana we Alpha ni nini muno Millennial ni tuonanite ona bara we nima natiguo Bansi Millennial tuonanite na bara na ni twaikaraga uria kwage ni twaikaraga uria muciari arenda proper bara ni mocamanitie nayo wega muno no nuona ata ya guteithirie ni anungire maundu maingi riu weri tondu ni ugwicoka ugituike muciari ri ndi muciari ndi nduri muciari we ni we wina generation K Alpha riu ri urona atia kurera ni gugatia kurera ni kana mwa kwamberia kuga Mungu hata chapwa vile tulichapwa no nginya hurwo no nginya rungwo ningi kuhura muno no ne mona ni amenyeraga wetagwo riri kurungwo ukarunga haria hitia alright riu we ukiri na kadi ya guthurana uri wathurana ni ndathurana no guthurana ringi ni ndiharirie guthurana haya riu ndenda ukiri oro uguo twakinya baroti-ini ri ndi ndugeka uria riu uturite ugite uria gubati alright thank you so much ma'am riu uyu urite tagwo atia ucio urite ni my brother niwe mukuru kuri nie etagwo Francis Kinyanjui Kimani Kinyanjui Kinyanjui no aguciarwo ri Kinyanjui ni wa guciarwo 1965 yes mwanake no mukuru niwe mukuru kuri nie akiura ri Kinyanjui witu ri aumagarire otarume aria angi niguo ndoria ri mwaka wa 2002 202 na imagarania akinina mwaka na mieri 9 na agicoka na muci nacoka na muci ri ni acokire agicoka riu guthii gwake kia biu ri athire mwaka wa 2005 205 agithie na Kinyanjui aikaraga ku Kinyanjui ri Kinyanjui aikaraga o muci na o mawira make barua tucoke haria thutha turirikanie oiga ni ari family kandari na family ni ina family ena mutumia ona turago gwitu muci ena ciana igiri iria atigirwo twitwana tunini riu acio ni andu agima ni andu agima ni iritu agima maiga no muiritu tata wa kazini yao riu ri Kinyanjui witu arutaga ku hendo athiite ri oigite athiite ku niguo acoke Kinyanjui witu ri kejuge handu arutaga wira Thika wa chemist na agicoka agitiga wira ucio na akiingira Nairobi ino ri ni ndigukuhenia ngwire ni ndikiwe kuhaco gwake ahacura na njira iriku no niho riu hau hakinyire akiamba atiga wira Thika niguo riu athire hau riu athiite akanina hau aimagarire 202 na agicoka na muci ahacuraga riu atia guku riu guku ndakuga uri hacuraga ndioi alright Nairobi emakuwa na mariuka ni horo ama riu koguo athie riu kuma 205 ri na kinyo muthi uyu ri
niguo kinya juida na coka na thutha na mutire mwaigua to no mwaka wa 2018 ri my brother uria we thutha wakwa ri nimonanite ati area ya Ngara na hegeti tugetha tugacokaniririo ni aciari aitu magiro huruka horo ni marapacire last year mari oro eri hamwe baba akuite mweri wa 3 last year tukimuthika mweri wa 4 mweri 3 tondu akuite mweri 26 mweri wa 3 nake mami witu akuire mweri 26 December na tukimuthika January 2 poleni thank you na ne maratuirio na omeriririo horo uyu kuona kinyanjui na ni njukite tondu na ni nduraga njuragia kono menye kwa manyina ari ora guthiagwo ni no thingacari kinyanjui witu na ni kuo riu ndi ngakiuga ni Ngai mwega na kaba ihinda ria Ngai ngetikia ni rio rikinyite ati kinyanjui witu ni ekuoneka ni ndina witikio na ni mukire na mbica mbica ni twatigana hau heno tigawone haria guka cegejikirira mbica ya mundu gwitwo Francis Kinyanjui uria worire 2005 na niwe turetha in the meantime ndenda ba wikire thiini wa soko murwa nie ndikwenda we wikare gwithinikaga agikorwo wina gathimu keho karathi gakijama ino thimu aya kamwiria jeri hura star 292 hash ucagure kirio kwenda no riu ndenda riu tuigire haria ni ndona tarora haria mama ucio niwe Kinyanjui na Kinyanjui ni ethambaga muno niguo ono yo ndamuye niguo kunjuragia ani kwetha bagu is looking very sharp riu Kinyanjui agikorwo ni uratoigua na ni tuwe we muoyo na kiria giatumire ukoima tutiwe niki no ni tuwe ni maundu mathia magakora mundu kura guku muonaga andu makiura life is very spiritual wonaga ogu andu moraga tugacoka ringi riu gitikoge kiundu gia kawaida ni mundu kurigithio kwao na kumenithio kwao na kahana tare kuikio na kiano na tukahoya roho uria muru ungikorwo wanyitire Kinyanjui aga kuinuka twauko mathaini wa ritwa ria Jesu amen ni njuyo ndu ni uguthumburite na ni we ni utigirwo murigo ucio nikio ngona maithori na kigire kugikiuma tariu ngigucokia na thutha hau ri hindi yo athiite mwaka wa 2002 ri hindi mami witu akomete Thika Level 5 na kairitu ka my sister na Kinyanjui ni twathire tugicemania kuo no twacemania ni njira nyambura ko twacemania nawe njira-ini ndingia kumenya ni twaririe nake muno twikarite Thika stage na kijira gucoka gwake na thutha ri arahukire ta mundu meciria make mokirita mundu matoro na kiona ni abatie gucoka na muci kuguo ni thengio no ni tondu wa gukuma roho ucio ukora we roho mu withe igwa ati nita gukira okira arahukire ta mundu makiroto ni ahirie maundu maingi mogu riu na ngakiuga ona ihinda-ini ri roho ucio ni ukinye ngoma ndari kindu giake ni kuiyaiyaga no ngakiuga thiini wa Kinyanjui ri ngoma ndari na kindu giake ngiko hindi no arahukire no ekwarahuka eno nyitirire roho hau mundu gwitwo Stacy Hem mutumia hurire thimu akiuga ni kuiraga TV kana kuira either TV kana thimu ajuria atiriri ni gukora Stacy ali gwatiriri riu Stacy kare riu goguo riu Stacy riu ari oguo ni tugwetebera tumenya ni ucio aigire kado na indo iria raira nenda kuona tu Stacy alright nawe ndenda riu icon ukwenda kwigwatira indo ciaku thiini wa studio ya guku Kameme FM na Kameme TV twina TV twina thimu oro wigi sola ni tukwirire oro sola ni teithagia muno nda kwina nduma na kaingi ona ni ikoragwo itagubatara nginya na guteithiririo ni thitima enda gokario aka Ngai ko tangirihirwo bill ni riwa yes let the sun pay your electricity bill right now nika uduka hutho muno hura star 292 hash ucagure item ira we ukwenda either kana ni solar kana ni thimu kana ni ndu kana ringi ni mbeca ta ici
Tiriki ngiri 25 uthi ukarehe school fees niki wetereire ura star 292 hash ucagura item yaku ire we ukwenda. Alright, wina sister ya mundu gwitwo Kinyanjui na riu ri wene waigua ati nitagukira okirire na riu ati riu emenya uguo niguo makoragwo mahana na mundu amenya miaka egithi koguo anaraona tarari gicagira Kinyanjui hari uria gikoni uratuigua coka na muci na roho cino twa ukoma thiini wa ritwa ria Jesu. Sister ya Kinyanjui, tell your brother. Okay. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndĩgĩta your sister Francis Kinyanjui na niĩ ndĩ Charity Nyambura. Ndĩ gũkũ gwa Kameme FM na nĩ ndũrĩte hinyĩrĩrĩkĩte nĩ gũgũcaria Kinyanjui witũ. Ririkana Kinyanjui wananyũmĩrĩria ona ndĩ mũtũrĩre-inĩ mũritũ wa kĩhiko na he ciugo wanjĩrire na nĩ ciatũmire hote kũrũgamio na kĩhiko gĩakwa na ngakinya hau nginyĩte. Na nĩkĩo nĩ ndũrĩte nguĩte mũrigo ũcio kuma rĩrĩa waimire na mũciĩ Kinyanjui. Ngakũhoya Kinyanjui ndĩ ta mwarĩ wa nyũkwa ũthikĩrĩrie na wĩigue mũgambo wakwa tondũ ndirĩ ndagũkararia onawe ndĩrehopu na rĩu ndũkũngararia tondũ nĩ njũĩ nĩ ũranjigua Kinyanjui witũ wĩ muoyo. Kinyanjui kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wa gũkũhĩtĩirie thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ ndĩharĩirie gũkua mũrigo ũcio Kinyanjui na kũhera mehia macio nĩgetha ũcoke na mũciĩ Kinyanjui witũ. Kinyanjui ngakũhoya atĩ ona korwo nĩ Ngai no egũgũteithia harĩ ũrĩ Kinyanjui na no wĩrehe gũkwa Mani Nyarĩ. Kinyanjui ona nĩ ndĩharĩirio na gũikaragwo tũikare nawe wambe ũrelax tondũ nĩ njũĩ njĩtĩ ndĩna wĩtĩkio Kinyanjui nĩ ũgũcoka na mũciĩ. Nĩ njĩraga ciana ciakwa ingĩanamenya kwa Mani Nyarĩ ũrĩa gũthiagwo no thiĩ ngagũcarie na ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte. Ndatũmire request yakwa Sunday na ndanatũma nekaga gũthiĩ through no ndangĩmĩtũma Saturday na ndanatũma ekaga gũthiĩ through no immediately Saturday nĩ yatũmirwo nĩ mũirĩtu wakwa na ĩgĩthiĩ through na ngĩtĩkia nĩ ihinda rĩa Ngai. Kinyanjui ndagũthaitha ndĩnyihĩtie ta mũnini waku Kinyanjui ĩtĩkĩre tu wĩigue mũgambo wakwa na waigua mũgambo wakwa wĩigue mũgambo wa Ngai Kinyanjui tondũ Ngai atwĩrĩte ona mũndũ ũcio ũngĩ wone Ngai. Ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũka Kinyanjui thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndĩrenda waigua gwaku kũrĩa nyina wa Banisi. Aguo gũkũrĩa nĩ ndoya ugathe Ngai ngwe Ngai nĩ watũheire Kinyanjui eta kĩrathimo brother itũ twendete roho ũrĩa watũmire akora mũciĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tweta Kinyanjui acoke na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamuohorithia tondũ ugĩte kĩrĩa tũkohorithia gũkũ thĩ nĩguo ona igũrũ nĩkĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twetĩkia. Amen. Rĩu reke ngĩkwĩre nĩ ũkuona rĩu maũndũ ũrĩa megũka nĩguo Ngai ũkoragwo wĩ roho mũru wa kũingata andũ na mũciĩ na rĩu ũrĩa watũmĩire roho ũcio arohotwo na tirĩ na wĩra wake wa gĩko nĩ horo wa ma thĩinĩ wa rĩu we nĩwe ũkarĩhio nĩ Ngai rĩu maũndũ macio mothe ekaga nĩguo mũthiĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ njũĩ nĩ tũgũcokorwo ha gũcokeria Ngai ngatho. Niĩ ndĩretĩkia tũtiraikara Kinyanjui agũgĩũka Kinyanjui nĩ aroka na Kinyanjui ũrĩa ũgoko hana nĩ sawa wanjĩrie atigire mũtumia na ciana igĩrĩ Kinyanjui ona ũngĩoga na mũtumia ũngĩ atĩ thĩna na hatirĩ mbara nĩ twĩharĩirie kũmwamũkĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you and God bless you. Amen. Haya na inyuĩ ũndũ ũmwe Ngai amũrathime mũkĩruta wĩra ũcio witũ na warĩ angĩ. Amen. Maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Amen. Tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩguo. Amen. Rĩu mũthiĩ wega. Haya tabarĩra ya Njanjo tũthiĩte oro wega na angĩkorwo nĩ ũguo waigua Madam Muiga akorwo wĩna kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa gwetha mũndũ wanyu worire kaũndũ kahũthũ ingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Mani Nyarĩ ũthiĩ wandĩke request hau uge he mũndũ ũretha na uge no na ũtige namba yaku ya thimũ hau kana nĩ harĩ namba ya thimũ hau no wandĩke ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp. Angĩkorwo we ndũkoragwo kũu na nĩ ũkoragwo na TikTok account ingĩra thĩinĩ wa TikTok account yandĩkĩtwo Mani Nyarĩ Original ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri hau. Alright, hau nĩ hega
Riu ri na ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa soko murwa oro rĩu niĩ ndingĩgũtiga atĩ ũikarĩte oro ũguo na rũhonge rwa rĩera nĩ ngũka gũkwĩra ũrĩa rũroiga no rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda woe thimũ yaku ũhũre *292# TV thimũ mbeca ta ici cia school fees 25 ingĩ 15 cia shopping mariko nduthi ng'ombe sola nĩkĩ ũkwenda itangi rĩa 41 rĩu nĩ rĩa 10,000 liters ũkwenda atĩa hũra *292# ũcagũre kĩrĩa wa ũkwenda rĩu rĩ twĩna mũndũ wĩ haha na agũkĩte on behalf ya mũtumia ũgwĩtwo mũrwaithe itũ okay agũkĩte on behalf ya Joy na Joy tũroka kũmũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone gĩtiguo aya na rĩu ũnĩ ũngĩoya kama microphone nĩguo rĩu ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo namba yaku ĩrigĩtie na cigana 16 na 16 yes reke rĩu tũrie rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo tondũ ndigũkĩenda rĩu ningĩ 75 60 594 56 ngwĩciria gĩthorekane nĩyo mũndũ ya gwĩtwo Joy kanĩyo tũkwenda nake agĩ confirm nĩtiguo nĩguo nao nĩ akuoya wĩna thimũ yaku rĩu ndĩna Joy agĩkorwo nĩ ũrarora njanjo tafadhali oya thimũ nĩguo tũ confirm kana nyamũ ya riboti yaku nĩ weno aya no ndona na namba ĩngĩ akĩandĩkĩte oro haha Joy na tũkĩgeria o ĩno aya geria kũmũhũrĩra nĩguo sawa aya yeah aya ũkĩhorerwo hau we wĩ niĩ ndĩ ĩno haya halo Joy nĩwe aya rĩu nĩ kũgerĩtie gũkũhũrĩra waga kuoya maniarĩko ũramĩkua na ũhũthũ aya rĩu rĩ twĩna atĩ he mũndũ ũgũtũmĩte akũiyĩrĩre thimũ etagwo ũũ Simon Wagura no harĩ we nĩ your brother wĩ handũ ũrona TV kana ũrathikĩrĩria radio wĩ TV-inĩ nĩ ũratuona ũgĩkahingũrĩra yaku nĩ ũgũikara rĩu rĩ thimũ yaku ĩrigĩtie na kĩ 94 aya rĩu ndĩrenda Wagura rĩ ndĩmũnengere riboti yaku nawe korwo nĩ ũkũhingũrĩte TV haya nĩ ndamũnengera yaku ĩrarĩ kĩ nĩ thimũ aya smartphone ya mũndũ gwĩtwo nĩ twakũneana thimũ yaku haya Ngai akũrathime haya rĩu rĩ
wagika wega nĩ ũndũ wa gũkĩigĩrĩra your sister kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ. Ũikaraga gũkũ Nairobi mwena ũrĩkũ? Njikaraga Isiri, no ndutaga wĩra gũkũ taũni. Ngoragwo ndĩ enforcement officer. Yes. Na ĩno ĩtagwo Nairobi County? Nairobi County. Under parking. Under parking. Yes. Na he madamu wĩtagwo Mũrũgũrũ, nĩ ũmũĩ? No ngũrũ itamũĩ tondũ ndirĩ wa tene mũno. Ndũrĩ wa tene mũno? Ũcio ũngĩkorwo ũtamũĩ nĩ ũkwĩra, you need to know that madam. Nĩ wa gwitũ gĩcagi? Yes. Nĩ wakuo tene? Tokorwo arĩ department tofauti na niĩ ndĩ tofauti. Nĩguo. Yes. No ngwĩciria either mwako-inĩ kũu ndirĩ ndaruta ndingĩkĩmũmenya rĩu rĩ. Yes. Tũkĩgeithia mũndũ ũmwe mũrutaga wĩra nake. Niĩ no ngeithirie mũnene witũ etagwo Gaspar, nĩwe commander. All right. Yes. Aya, mũtumia waku? Na mũtumia wakwa na mwana wakwa. Good. Ndĩna kana kamwe getagwo Gĩkaro. Wandĩkirwo rĩ? Ndĩ wa 2024. No ro rĩu? No ro rĩu, ndirĩ wa tene. Okay. Yes. Atikĩrĩ thĩna. Thank you. Rĩu gĩthaka kĩhana atĩa? Gĩthaka ti kĩũru. Hũrana biũ? No tũrang'ang'ana. Maũndũ makĩagĩra ũkaririkana rũciũ. Nĩguo. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe mũno. Na ũngĩkona rĩngĩ mũndũ nĩ inyuĩ mwĩkĩraga cramp? Nĩ ithuĩ tũciĩkĩraga. Rĩu rĩ, ũngĩkona mũndũ rĩngĩ nĩ kwĩhitha rĩu nĩ kũingĩra handũ na rĩngĩ ndekũmenyete rĩ, ũkamũigua. Ithuĩ tũtiĩkaga ũguo. No ũngĩkorwo ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ apaki ngari ndekũmuonete athiĩ handũ na rĩngĩ nĩ kũrora arora, mũndũ ũcio rĩ angĩaria rĩ tigai gũkũmuohera. Nĩ twaigua. Yani rĩ akorwo nĩ ekũrĩha, that is. Yes. No nĩ hakĩrĩ andũ magĩũkaga na gĩthũri, angĩgĩũka na gĩthũri rĩ na inyuĩ mũkarehe kĩanyu, ithuĩ tiguo mwĩkaga. Nĩ hagĩrĩire angĩrehe gĩthũri na inyuĩ tukarehe gitu. No ndũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Yes. O wĩra wothe ũrutaga ũgĩkenda kĩrathimo rĩ, korwo na ũmũndũ oguo tu. Nĩguo. Kiugo kĩu atĩ ona kĩ? Ũmũndũ. Na ũmũndũ. Na ũngĩgathiĩ ona nĩguo njĩra ona borithi akorwo na ũmũndũ ona kĩrĩa rĩthia acemanie nakĩo amũkĩre akorwo na ũmũndũ no gĩkamũteithia. No agakorwo na ũmũndũ gĩtikamũteithia. Ona no wĩra wothe nginya ndagĩtarĩ mwarimũ mũndũ akorwo na kĩ? Ũmũndũ. Na ũmũndũ. Rĩu tũtiage kũhoera irũme moko. Ndauga nĩ thengio. Ĩni. Ona kĩndũ matiretĩkagia. Ndĩonaga tarĩ o maũndũ ma no tondũ nĩ ndona nĩ marĩ mchezo ta no ambĩta kuona Nairobi gũkorwo kũhana. Nĩ nyonete na niĩ nĩ ngwĩra andũ mathake nĩ ma. All right. Yes. No kũingĩra thĩinĩ wa soko mũro ũrahũra star 292 hash ũcagũre kĩrĩa we ũkwenda. Ona yo kiuma na hau ũguo wagũra rĩ. Ona ndũhũre star 292 hash. No nginya njĩke ũguo. Ĩni. Ona yo rĩngĩ ũkana na haha hakuhĩ karĩ ũgũkĩira ciene. Ndingĩgĩra ciene rĩngĩ. All right, thank you so much. Thank you. Wewe ũrathimwo mũno. Amen. Aya, rĩu rĩ we mwega awa. Oro waku. Kwega mũno. Gwĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Peter Kibegisheha. Peter Kibegisheha. Gĩceha ĩno nĩ yaku? Gĩceha ũyũ nĩ wa gũkũ Kahawa. Kĩhumo kĩanyu nĩ Kahawa? Gwitũ ti Kahawa, no my father imĩte Kahũa. Kahũa ĩno ĩtagwo? Ĩno Kahũa Cukari. Cukari? Nĩkuo imĩte? Nĩkuo imĩte. Nginya gũciarĩrwo? Nginya gũciarĩrwo. We, okay. Aya, rĩu rĩ? No wega. Ũyũ ũngĩ mũnake etagwo ateta nĩ arie? Ena microphone. Microphone ĩkũraihu. O nĩ ũguo. Marĩtwa nĩ Benjamin Njaũ wa Kibe. Benjamin? Na Njaũ wa Kibe. Na gwitũ nĩ Kamuthi. Maziwa. Koguo inyuĩ mũrĩ andũ a Nairobi? Ithuĩ tũrĩ andũ a Nairobi. Niĩ njiarĩirwo Nairobi. All right. Thank you. Aya, rĩu rĩ Kamuthi rĩ na he rĩu bara nĩ ndonire rĩu nĩho bypass yakĩgerire. Bypass nĩho egerete. Ngai akĩmũringĩra kĩama. Ngai agĩtũringĩra kĩama. Mũkĩona ũtheri. Tũkĩona ũtheri. Roti ikĩgĩa goro. Roti cikĩgĩa goro. Handũ hau hatiarĩ handũ hega ũguo no rĩrĩa bara yagerire maũndũ makĩagĩra. Na andũ othe akũrĩa Kamuthi na rĩu woima Kamuthi mwena ũyũ ũngĩ hetagwo atĩa? Mwena ũyũ ũngĩ nĩ Kĩamũmbi. Kĩamũmbi mũgeithĩke inyuothe na he my cousin wĩho nake
ikaraga mwena ule ungi kia Mumbi gitagwo Mzizi wa Waru nake ageithike riu ri mundu gwitwo we Benjamin we uhe mundu gwitwo Peter nie de mamawe muri anyi no mwana mamu wao turi anyi no mwana mami wao all right na neta nie de jikaraga ngimaroraga tondu ni mahurukire aciari kana aciari ni mahurukire no ri muthe nake muthe ni kurorire aya baba anyu etagwo ate worire etagwo John Gisheha Kimashia na araigera no na maretwa o ma mundu kiria ma mundu joe John Gisheha Kimashia ugera kumenya maretwa makwa wega ugithie na mbeo ya haure no wikire kindu ta M-Pesa staisi no gawe retwa ria kwa biu teka atiriri ingira hau ha M-Pesa rore maretwa maria meku magire tiguo ona 50 ni joyaga. All right. Riu mundu gwitwo John Gisheha Kimashia ni orire mwaka uriku orire July 8 2004 yes please guciarwo ni wari ni 1950 okay riu uyu ni baba wanyu muciari ni muciari tanjira atiriri mamu wanyu ahurukite ri mamu witu ahurukite April 2002 akimutikana baba wanyu agitutikana baba itu wewe wakaigana ni ndi wa gatano okay aya mundu gwitwo Chege no riu no kuga tukuga ni thaa 2 na ndagika 2 rwage tutunya mutambo no nguririkanie we uranjirorera umenye thiini wa Soko Murwa nie ni nguikara ngikwiraga kwina indo cingiguteithia na kiria urarengwo ni mbeca nini muno gatakati ga ciringi 10 na ciringi 59 riu ta mundu ucio kugereirwo thimu yake arengirwo ciringi anga 35 wende rohore *292# we ucagure kiriba ukwenda ucokere we wikire pin yaku oro riu tondu ni thaa 2 na ndagika 2 Kenya East Africa Mwago wa Kameme kayo kabuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maita mana makeria arahoka na gatonye wa Bugwe Men vinashara gilatha inya sanchamuka na mudhoni wa Keruba na Chef Gavemba tha inya gilatha inyanya kuigagara na gafanya Dennis na goni wa Voita tha inyanya Zinashara homoka na Man Simon na Kata Zinashara gida tha ida utuko Kameme kayo kamo ige Dos ya mwago leo ni 4 times stronger. Thank you so much. Twashokereria na riu mundu gwitwo waema wa kuria kahawa sukari arajira ku ni kwega na no Kameme marathikiriria. Thank you. Riu mundu gwitwo Kibe Kibe wa Gisheha riu mamu anyu agikihuruka baba anyu ri na njira iriku riu mami ahurukire nyabi hau 2002 mami akihuruka tondu atigite kana ka miaka 2 mam riu na nie ndari thukuru by then riu ahuruka ri ndakorwo ndarikia 2002 ndahuruka riu ndari akinjira atiriri riu tondu kwina ciana ingi thuthari na my sister are college by then my brother na kiari AIC Polytechnic na riu my sister cio ngiari guku kia Mumbi riu nie ntandatigitwo kugu uguo riu to ndakiri thukuru riu ndarikia niguo my dad anjiria hiyo kwamba guikara guku uguo ni undu wa ciana ici ngito no ndiragithie thukuru ndimakimarorage ngijikaragie mucie nigetha riu we akiuma thukuru agaikora nginya o mahiu ni ngetuirire wambura amenyete uria nguthie kwenderea na mathomo tondu riu twana twari tunini twiri kau gatigitwo na miaka 2 getagwo Joyce Wambui na heka getagwo Helen Wanjiru riu aria mari anini riu o moirwo ni my sister tondu my father riu ndangia kihotire to mam ni akihuruka riu toka riu haha kura riu kura ri my father riu 2004 ni athire kuira mushara tondu aira mushara
riu athie Nakuru Teacher Service Sacco athie agoka akarora twana tutwiri arutaga wira ari mwarimu ari mwarimu ni aritaite hindi yo aca ndaritaite no atigitie kindu miaka 5 riu akagira mushara agira mushara riu agoka akamba akarora twana tutwiri twatigirwo twi tunini riu nigetha acoke eki ati ambate na mushara athomithagia Gituru Primary School. Okay. Yes. Riu nie muthenya ucio rucine ni okirire na akinjira ihi kibe ni ni ngwamba guthie na niwe ndatiga guku no ndaima na Ikuru ri ndikwamba gucoka na guku uguo kwamba guthie na Kiamumbi na Ikuru ni kuagira mucara kana tondu athomithagia naku riu ni turi mugunda naku ni agurite mugunda naku athomithagia Gituru Primary. Gituru yako ya South Kinangop. Ndrecia ni ya guku aca ni South Kinangop. Riu niguo akinjiri athie ndegutinda agicoka nie ni ndi ku mucii no he mwarimu mathiite nake riu hwaini ucio ri ni anjirite we ndiraigua wega no nike kwamba guka na guku ni agoka rucio riu nie hwaini ri ni ndaiguire kiundu kia nyito uguo ngithii ngikora mwarimu ucio mathiite nake ngimuria ihi my father mutikanire atia kinjira ihi ona ni akiri atia ni agithire ni ngikiiganira to ni agithi ni agithire ni twagiikarire kindu thiku 2 ugu 3 riu niguo ndauririe na guku baba na oka na guku ndaikaraga aikaraga thiku imwe ona ciana agacoka riu niguo ndadigirwo nginya ni atatu giikara riu niguo ndeciririe njuke na guku uguo ngimenya kana ni akinyire riu guka na guku ndaigure ndari akinya na guku ndari oka na guku uguo riu guku gwa cucu. Alright. Riu tondu riu haria agairwo ri ni agairwo Kiamumbi riu ni aikara Kiamumbi my sister riu niwe wahetwo Kiamumbi aikare na twana tutwiri riu ni okaga riu kimarora riu ngigua ndari akinyaku ndari akinyaku uguo riu niguo ndagicokire ngithii ngikira my father uria mufuatite ndinamuona ndinamuona riu kumania na hau niguo twambirie gukimwetha nginya umuthi ndarionekana. Alright. Yes. Poleni sana riu ri nikio mugiukire guku riu nikio tukire guku turetha muthuri ogwetwo John Gicea Kimacia uria worire mwaka wa 2004 mwaka wa 2004 muthuri ucio ni guthomithagia thukuru ogwetwo Gituru Primary School kuria South Kinangop na athire na agithie na ni makigeririe gukimurora ni mwamuroririe nginya ta gukina ngofu twamwethire kuu muno tondu he hingo twetitwo handu hetagwo ko White twetwe niyo yake ni biocio ni biocio. Alright, we muthoniwa ucio niwe muthoniwa ndiye muthoniwa wake ndoiga uria niwe muthoni niyo bisa ya muthoniwa niwe. Alright, thank you. Riu ni mwagethire nginya ka White twathie kwa White twerwo he mundu wonekana na ku mutitu riu twathie twarora tukiona tiwe riu tukiingira mochari-ini ciothe but all in vain tukamake na nikio tweha turetha mundu ogwetwo John Gicea Kimacia wari mwarimu Gituru Primary School South Kinangop na riu murio haha John Peter Kibe Gicea na brother in law yake Benjamin Jau ndetiguo niguo na mehaha riu ri agikorwo mundu gwitwo John Gicea ni ratuigua kana he mundu oi haria akoragwo niwe turetha na riu ciana nehire riu kau kari kanini kaigana atia riu ucio ni munene ona in fact na kana kanini riu ndirenda muthuri ogwitwo John Gicea Kimacia uke witwo guka direct tondu mundu mwana waku riu ucio wari munini na ni akinenehire na riu ena nginya kana onake ogwitwo Vita Kife nake akumaigana atia umwe ni arikitie form 4 riu ono ria rigi uragiaga muno ni ukiwi grade 9 tondu he muthenya okire akinjuria ihi baba kwani baba yako ako wapi riu ngiri muno wa kumucokeria riu niguo ndakimurire riu munini riu niguo akinjuragia riu akimenya ni ugukire kwa jajo na njui ni marerorera na ni marathikiriria ndetiguo riu ndenda wite mundu gwitwo John Gicea Kive Kimacia umwire we wi guku na guku kwa jajo na mwina nginya mama wanyu ukire kumwetha ndetiguo niguo. Alright. Fafa John Gicea Kimacia ni ndi muru waku Peter Kibe Gicea ni njukire kwa jajo gugwetha tondu ni tuwethete miaka mingi muno na
tugagwetha nginya mocarĩ nyingĩ tukaiga rĩngĩ nĩ wakĩhurũkire tondũ nĩ baba tũtiagũthũrĩte na ndwatũthũrĩte. In fact wekaga shopping ya mweri mũgima nigetha tuone gĩa kũrĩa ndukone tugĩka atĩ. Rĩu ciana iria watigire, my sister nĩ ahurũkire Grace Jerry na Joyce Wambui nĩ anenehire, Helen Wanjiru nĩ athire Dubai. Rĩu nĩ harĩa watũtigĩire tumeke atĩ nĩ twamarerire tondũ ona my sister Waithira we ena gwake nĩ ahikire mũciĩ gwake. Rĩu ona mũndũ ũrĩa ũikaragia mũciĩ nĩ Eric Ngugi na Michael Njoroge na baba niĩ ndacokire na gũkũ taũni na nĩ ndagĩire mũtumia na ngĩgĩa mwana. Ciana igĩrĩ na ciana igĩrĩ nĩ ngũciarĩte na mwana ũcio nĩ angiarĩ mwe mũno akanjũria ĩhĩ kwani gũkaria nda wapi. Rĩu ngamwona ũrĩa ngũmũcokeria in case baba harĩ ũrĩ ithuĩ ndwatwĩtĩirie no angĩkorwo nĩtwakũhĩtĩirie baba coka na mũciĩ nĩ tũragwetha na nĩ tũrakũbatara baba. All right. Thank you. Thank you. Mũrũgwethwo John Gĩceha Kĩmacia harĩa angĩkorwo ũrĩ ciana nĩ cianenehire na nĩ waheo karũgano mathĩna nĩ mathirire no te warĩ mũthuri mwega nĩ tondũ wake nĩ wekaga shopping uka make sure nĩ wekaga shopping ya mweri mũgima nĩguo ciana ciaku itigathĩnĩke. True? Nĩguo nĩguo kũrĩ. Koguo rĩ gũtiramakani nĩ atĩ gwathire kũrĩ ũrĩ coka na mũciĩ. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Benjamin ũkũmwĩra atĩa? Niĩ na niĩ ũrĩa ingiuga mwĩre nĩ atĩ harĩa hothe angĩkorwo arĩ tondũ nĩ tũtangĩkĩte mũno ndĩ ũmwe ngathiĩ nginya mocarĩ kũmwethaga na ngathiĩ nginya kũmwethaga Rumande industry area nĩ ingĩũria acokerere family yake. All right. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo John Gĩceha Kĩmacia harĩa agĩkorwo atũigua please cokerera andũ aku. Rĩu maũndũ nĩ magĩrire rĩu rĩ ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra search has started. Yes please. Rĩu na tũtirĩhagio ona nduru. Nĩguo thank you. This is a way of giving back to the society. Nĩguo. Rĩu ona ũrĩa ngwenda kũria manyarĩrĩ ta rĩu mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno tondũ mĩaka 22 na rĩu athiĩte agathiĩ nginya na ID yake. Rĩu twathiĩ nginya gwa TSC tũtituona benefit ciake. Rĩu tũkarigwo nginya tũngĩka atĩa tondũ rĩu nona rĩu ta ciatita mwana ũcio ciana icio rĩ nĩ twahacũrire mũno gũcomithia na mbia tondũ nĩ atwĩrĩte tũtikanareke cione thĩ. Rĩu hau TSC rĩ ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ nĩ orire na mwĩna abstract ya borithi. No, I mean, sorry, mwĩna OB. OB tunayo. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ wakiri no atũteithie andĩke marũa oige inyuĩ nĩ inyuĩ beneficiary mũcoya affidavit inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia mũthuri ũcio na rĩu nĩ akĩũrire na nĩ akĩũrĩte rĩu mũgĩtĩkĩrio nĩ wakiri wa kahu nĩ ekũnjĩra na gĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria akĩnjĩre nĩ akũnyandĩkĩra wakahu agĩkorwo nĩ ũreka atĩ nĩ ũranjigua ndĩna ũndũ rĩu tũmenye mũndũ ũyũ tũngĩmũteithia atĩa. Githĩ tiguo ndona macini itũ nĩ yakia itawa koguo tũgũthiĩ bureki nĩ yakia itawa rĩrĩ rĩu atũgwĩka rĩ reke ngũrĩrie nĩ ngũcoka ngwĩre. Githĩ tiguo tondũ mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũgĩteithia family. Nĩguo. Thank you so much and God bless you. Thank you. Haya mũngeithanĩrie. Thank you mũno. Haya maninyarĩ ngĩrĩkarĩria rĩ nĩ ndũmirwo ngeithi kũrĩ we nĩ chairman wa Kamuthi Housing Bernard Kong'o Maina. Chairman Kamuthi Housing ũgeithĩke mũno na niĩ ndamũkĩra ngeithi na nĩ mũndete mũno koguo mũkĩnjita mũrakaru arĩ okuo we mwanake ho wĩtagwo mũrakaru onake ageithĩke. Rĩu rĩ ndĩra mũthiĩ mũngeithanĩrie nĩguo nĩ tũkwanĩria nĩguo. Thank you so much. Thank you. Haya thank you ntokena. Alright, ndĩra wĩingĩre thĩinĩ wa soko mura hũra *292# ũcagũre item ĩrĩa we ũkwenda tondũ thoko niĩ ndokire tene na twabanga indo na Stacy na mũndũ gwĩtwo Chalo gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ nginya ng'ombe nginya solar nginya thimũ nginya mbeca cash cia thukuru 25,000 cagũra kĩrĩa ũkwenda *292#. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast
This just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! Kwenye Star Times, bei chini burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, comedy, gripping dramas, reality, news, music, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder for only 1,399 shillings and the dish decoder for only 2,499 shillings. Get connected at any of our dealerships countrywide. Say yes to unmissable entertainment. Recharge and get upgraded to the next high bouquet and enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network. Gangs of Manila on ST Novella and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. More channels, more family moments. Star Times. Enjoy digital life. Waithakaga no guturithia uraturithia we. Ici nĩ ndithio ihũria nduka-inĩ. Gatarĩ ũkũgeria mani. Ai, no ũkorirwo kũrĩ handũ ũrahithia mbeca we. Stock ĩno yothe. Nĩ ndamenya ndũiguĩte ndeto ici. Nona kambuni ya Captain Motorcycles. Rĩu kaĩ matakĩrĩ na offers tahana offer. Marendia nduthi mĩthemba wa Captain, Tiger na Dayun. Na to ũguo mena nginya tuk-tuk na sport bike. Spare parts cia nduthi nacio marendia ta kũheana o hamwe na ũiro. No haha nĩho ndeto yagĩrĩire. Marendia both wholesale na retail. Ũkarĩha o kahora. Manakũrehera o harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ ya Roma. Makoragwo harĩa Kahawa Wendani, Thika Road na no marĩ na branches na Nyuki, Meru na Maua. Hũrĩra Captain Motorcycle Manufacturing Limited kũhĩtũkĩra 0727-139-666. Ũgũithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420#. Ũrĩngĩ hihinya *420#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kombini nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, no ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagĩcenjia. Mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ. Nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi. Ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene. Tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana handa macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Dhahabuland Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Dana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000. Warĩha na installments thogora nĩ $280,000. Buku broti ya kuomothi hũra thimũ 0707-177-177 na no share wafici ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town.
Thank you so much. Guku ne gwa Kameme Kayuka muingi tabarira ni tabarira ya njanjo ne twacokereria na riu niguthii tuthiite. Thank you so much. Na riu ndona mundu gwitwo Wakahu, wakiri Wakahu eyo na riu ri ni anyandikira na ni wega riu ri he toko hena mundu wina case ya muthemba ta ucio kiahurira Wakahu ndimurie in case of such a thing tugeriu ni gwika atia wakiri Wakahu agekorwo ni urona namba yakwa Joera niguo tuhote guteithia andu me haha. Thank you so much. No ndera wambe igire thiini wa soko muru ahura *292# ucagure kirewa ukwenda na maitu we ha ni akinya na kujirite ni ataraigua wega na thimu yake ahuthiru ni kairetu gake na u hena mbeca ciake cigukorwo cie 10,000. Wakiri we mwega? Ndi mwega biu. Uyu ni ndagitari Maniari. Yes. And we are on air. Okay. Riu ri he mundu wi haha uma haha ugwethaga ithe. Ithe ni kurorire riu over 20 years. Yes. Na ithe ari mwarimu. Na akwire ari o wira-ini. I mean tikuo akiura ari o wira-ini nginya muthu ndari onekana. Na ni akuire nginya gibandi. Riu ri hari oke na benefit ciake kuya gwa TSC. In case of such a thing, magriu no kuya ikinya ririku. Riu ni kuringana na kauge gakwa kanini ngomerete atiriri ati mathie moya affidavit kwa wakiri agameige muthurio ni ciana ciake agani ni orire. Riu magriu wita wakiri ni kumera atia? There's a process to affidavit affidavit it enough. Ihe ka process ke mundu athie igoti-ini. Uka request igoti he kindu ta presumption of death. Itoro mundu agikira ihinda riho after 7 years. Mundu athie igoti-ini ukera igoti mundu tutiri we don't have any trace tutio kuria ri igoti na hatire death certificate. Riu tuka proceed by that way akuga mundu tora assume ni ahurukire ndariho. Koguo riu benefits ciake cikigaya utoria mundu atari ho cigayagwo. All right. Riu ndura gwika ri andu acio no ngunyitithanie nao riu process iyo ri riu urore uria tungika ndetiguo. Sawa sawa. Aya, thank you. Riu ni ukirire wega? Ni ukirire wega. Mwarora naku? Thitha ya ukijana ha ikaba kidogo kaundu kanini. Aya. Utinde wega. Okay. No geithio mwenyezi muno. Niguo. Uri wabici yaku anjirire haria Ruiruha. All right. Thank you. Ucio ni mundu gwitwo wakiri Wakahu na wakiri Wakahu ucio tumwitana wakiri wa njanjo tondu ni atuciririe mabicira maingi na anacira nginya wiho wa mundu wetagwo mundu wiho twamwitaga atia wana Hariron na gutire cira twana munengera ukagwa. Thank you and God bless you. Kogwa andu acio magirirwo mathie maihurie kindu gitagwo presumption of death uguo mathie ga process kau na tondu ni akinjira ni ngumanyitithania. Riu ri mam riu ri ngwambite kwamba kudeal na case ya andu acio methire baba wao kuma mwaka wa 2004 no na 2 na nginya no na 4 na nginya muthu ndarioneka na ari mwarimu riu ni akiagire na riu ri agitigitio miaka 4 alitae gwenda kuhiririo hanini microphone kana Stacy no mithondeke ini ani uguthondekerwo microphone ni Stacy no kamuirie Stacy athondekete microphone we urathikiriria ndirenda uingire thiini wa soko murwa indo ndina cio ha na riu mundu gwitwo Dominic Nyambe murie Dominic ndenda hore *292# ungihora *292# riu we ni gukorwo we tugigucugurikira just nawe ukayira mbeca ta mam uguo ayira gategwe Dominic mundu mwari wa ithe wito wa school fees ni akinya na ne ndiare jo mbeca ici ciekaci gunagira Dominic we mwega. Hello Domi. Hello we mwega. Riu we are on air live. Maena mutumia we haha wayira mbeca ciake cia 10,000 riu ri ukumuikerio thimu-ini
aya riu twe nake ro haha mamu na thimu hau no go horetie aya udenda wikare ukiroroga aya orole okay aya ninye ndagutigirira mundu ni athie na indo ciake katiguo mam nĩjũĩ ndĩraigua wega aya nĩkĩ kũrathire na mbere ya microphone nĩkĩ kũrathire na mbere no nĩ ũimbo ngoragwo naguo harĩa nyũngũ-inĩ ya mwana no nĩ thiĩte thibitarĩ-inĩ nĩ thiĩte kĩnjabi mũno rĩu no aigua rĩu ona mahinda marĩa nderirwo njoke ningĩ mbeca ikĩamba kwaga rĩu rĩ ona mũirĩtu ũrĩa ũrahũrĩire nĩ ndĩramwĩrĩte ndikũhota gũka aranjĩra geria tu ũke no nakorwo no ũramũtũmire rĩ no angĩraiyĩrire ndũkamake kau nĩ kanini nĩ kairĩtu kanini ona ge thukuru gĩkĩ grade 9 nĩguo koire thimũ gakĩigua ũrĩa ndoiga ndarĩ hau toro okay sawa akĩnjĩra cũcũ reke ngerie kĩrĩa borore thimũ yaku ndaigua yagamba kaũndũ kena ũkristiano hau ũnjĩre kana he ing'otore wona nĩ Lucy Nyambura mũhĩa he mbeca wona rĩu maburicire Ngai Mwathani aya ndĩrenda ũrore nĩguo twambe nĩ waciona saici rĩu rĩ mbeca icio rĩ nĩ ciaku rĩu ũthiĩ wega na tũgakũhoera Ngai akũhonie githĩ tiguo rĩu wendagwo mbeca cigana ndĩrathiaga kiriniki 5,000 nĩcio ndĩrathiaga nacio ngaheo matawa ona ndĩna kandi icio cia kĩnjabi okay na rĩu handũ ha icio rĩu kũrĩha school fees rĩ ndũgakĩamba gũgĩthiĩ wambe ũthiĩ rĩu thibitarĩ wambe ũhũthĩre imwe na rĩu tũrĩona namba yaku rĩ hangĩoneka kaũndũ kangĩ rĩ tũgũgĩkwĩra mamu nĩmũkũnjĩra thengiũ rathimũ amen rĩu kairĩtu rĩu rĩ we nĩ wamenya ũrĩa kahihinyire nĩ gwe kahihinyire kĩ nĩkaiguire ũrĩa kũrerwo okay aya rĩu ndĩrenda we na woe thimũ yaku rĩ *292# ona yũgũka kũiyĩra kĩng'otore ta mamu ciake nĩ ciĩkĩrwo thank you and God bless you rĩu mamu wĩtagwo atĩa Kimusira Mary Njoki Musira Mary Njoki Musira aya kuma ku Gatundu Isabeli yonde Saudi aya my sister nawe wĩtagwo atĩa njĩtagwo Sarume Wanjikũ Musira Sarume Sarume mamu wanyu akwĩrire ũmũrehe kwa njanjo anjĩrire ndĩmũrehe kwa njanjo tondũ nĩ wake tondũ nĩ arenda gũka gwetha mwana wake worire rĩu my sister nĩgetha tuone kana Ngai nĩ egwĩka ũndũ tũmuone nĩ rĩu Ngai egũgĩka ũndũ nĩguo aya rĩu aya me haha no kũingĩra maingĩrire thĩinĩ wa Facebook ya Maniare magĩthiĩ magĩkora namba ĩ hau makĩandĩka ndũmĩrĩri na rĩu me gũkũ kwa njanjo angĩkorwo mwĩna mũndũ mũretha angĩkorwo rĩngĩ he mũndũ wanyu worire kana rĩngĩ angĩkorwo he bamĩrĩ yaku wethaga rĩu ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa Facebook Maniare Original wandĩke ndũmĩrĩri yaku hau na nĩ harĩ namba ĩ hau ĩrigĩte na 901 unyandĩkĩre ndũmĩrĩri nĩ tia kũhũra thimũ andĩka ndũmĩrĩri na nĩ gũkũhũrĩra thimũ githĩ ti hega thank you so much aya rĩu rĩ ndĩrenda twĩke ũguo na alright ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa soko mura hũra *292# rĩu rĩ mũtumia ta ũcio rĩ rĩu nona nĩ ainũke na mbeca na mbeca ta ici ndĩrenda ũkainũka nacio kĩndũ gĩgwĩtwo cia shopping ciho TV thimũ sola nĩ ngwĩrire sola ĩho maũndũ macio mothe ndĩrenda ũhũre *292# rĩu tũbange wĩra aya rĩu rĩ mam ũyũ ũrĩte no
nĩ mwana wakwa etagwo Agnes Wanjiru Mucira. Agnes Wanjiru. Wanjiru orire rĩ? 1996. 1996 kũra we ĩgũciarwo nĩ warĩ? No wa 1975. 1975 ono mũndũ mũkũrũ 1996 arĩ ona mĩaka kĩbaũ na kĩndũ thĩtiguo. Rĩu rĩ agĩkĩũra orĩire kũ? Aumire o mũciĩ kũrĩa Isabeli. Kũrĩa Isabeli mathaa ma thaa 11 rũcinĩ kana hwainĩ? Hwainĩ ndĩmũtigĩte oro kũu mũciĩ ngĩthiĩ handũ ndathiaga gakurubu ga atumia ngĩcoka gũcoka ndiamũkorire. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ 96 rĩ niĩ nĩ njũĩ gũtiarĩ na thimũ. Gũtiarĩ Stacy hĩndĩ ĩyo 96 ona no borithi twaribotire. Twandĩkaga marũa Stacy, marũa ũkagũra stamp hakagwo mata rĩu ũkamĩitĩrĩria harĩa mbaca-inĩ teno rĩu ũgekĩra haha na ũgekĩra haha wacoka rĩu ũkandĩka tu rĩu ũkandĩka wacoka rĩu stamp rĩu ũkamĩoya ũkahaka mata ũkamandĩkĩrĩria haha na ũgatwara kũrĩa gwa posta ũcoke weterere maikaraga rĩngĩ ta mathiĩte na ihenya mũno nĩ thikũ ithatũ. That is how we used to communicate. Ndiũkanĩrwo naguo Stacy? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ koguo mũtingia ndarĩ na thimũ ya gwethwo na mũtiĩ kũrĩa athiĩ na mũgĩikara no kĩbandĩ nĩ atigire na mũkĩriboti borithi aya ĩrĩa ya kũrĩa Gatũndũ. Rĩu mwamwethire kũ nakũ? Twamwethire kũndũ kũingĩ biũ tondũ wa mbere gwitũ nĩ Mũrang'a ngahika Gatũndũ. Rĩu tweciragia gwa cũcũ wao tukĩmwetha tukĩmwaga. Mũtiamuonire? Tukĩcirie kwa tata wao gũkũ taũni tukĩmwetha akĩaga. Rĩu arĩ o hau ũguo rĩ tũtũraga twĩragwo hana tugathiĩ tukamwaga. Ũrĩa eragwo nĩ we rĩ twathiĩ tuonio rĩ tukoiga mũgakora tiwe. No ndarĩ na kana? Aca. Tũretha mũirĩtu ũgwĩtwo mĩrĩ no ũretwo Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru orire mwaka wa 1996 na nĩ atigire gĩbandĩ gĩake. Haya akiuma mũciĩ rĩ no warĩ kuo? Gũtirĩ mũndũ warĩ kuo twatindĩte nake kũu. Sarume mwĩna ũyũ ũrora no mũkũrũ? Ũcio ũrora nĩwe mũkũrũ na niĩ ngamũcoka. Na yoka mũcoka? Tondũ nĩ twamwethete nginya kũndũ tweragwo Buruburu twathiĩ tũgakora tiwe. Tukĩrwo hĩndĩ ĩngĩ nĩoneka Kariobangi kĩndũ ta 5 years ago twathiĩ tũgĩkora tiwe. Na ndarĩ kana? Ndarĩ na kana. Rĩu rĩ tuma na mũtumia uma haha egwethaga brother yake no thikĩrĩria maitũ. Mũtumia ũcio rĩ brother yake akĩamba akĩũra kuma kĩndũ 2000 agĩcoka agĩũka no kĩndũ 2002 agĩcoka agĩthiĩ kĩũra mĩaka 3 nĩacokire agĩũka agĩtarĩria mwanake ũcio rĩ thutha wa gũcoka rĩ oigaga atĩrĩrĩ nĩ ta ararĩ toro nĩ gũkĩra okĩra aririkana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũciĩ. Aigua na mĩaka igana? 3. Nĩ aigua nĩ ta mũndũ uma toro. Rĩu kũra gũkoragwo kũhana ũguo. Mora mũndũ akoragwo hana ta mũndũ wĩ toro. Akamba rĩu mũndũ wĩ toro no ngagĩthiaga kũndũ. Rĩu agakoragwo rĩrĩa agokĩra rĩ nĩ akaciririkana haiya nĩ ngũthiaga wĩra haiya. Rĩu nĩguo mũndũ wĩ toro gũthĩtuo haiya nĩ tũgũthiaga kanitha. Nake mokĩra roho ũcio wacindwo okagoiga haiya nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũciĩ. Akambĩrĩria ta mwanake ũrĩa worĩte nĩ ũririkanaga kĩrĩkanĩro-inĩ ũrĩa waigĩte agaĩrwo ng'ũndũ yake na akĩendia tũindo twake tuothe agĩkĩra mondo agĩthiĩ ikeno-inĩ agĩcoka ciathira agĩthiĩ kũruta wĩra kwa ngũrwe. Nĩ ũririkanaga rũgano rũu? No atĩ ikaraga meciria make magĩcoka akiuga atĩrĩrĩ we araikara hau ũguo arĩage na ngũrwe na kwao aruti a wĩra maikaraga wega take watiga bakĩherere baba wao agĩtuĩke ũmwe wa aruti a wĩra. Ũguo tũrehoka Ngai atĩ mũirĩtu ũyũ waku harĩa arĩ Agnes Wanjiru nĩ egũkĩra toro-inĩ ũcio arĩ
na kaingĩ maũndũ maya makoragwo me maũndũ moimanĩte na kĩmũciĩ angĩ maũndũ andũ mageka maũndũ rĩu andũ a wũiru mageka maũndũ matarĩ mega andũ nĩ wega tũgaikara tũkĩmenyaga we akorwo wĩ mũndũ mwega tia gũtua andũ arĩa angĩ othe nĩega nĩguo na he mũndũ tũraragia nake aranjĩra atĩrĩ gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ gitũ rĩ rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrogi rĩ nĩ mahũthĩrĩte mũno akĩnjĩra tondũ arĩ hĩndĩ aoparĩtaga matatũ cia gũthiĩ Tanzania anjĩraga atĩ andũ arĩa mathiaga mũno na kũu ũguo mathiaga he handũ mathiaga na nĩho macukagĩra na kũu nĩ kwa mũrogi na moimĩte kũndũ kũrĩkũ na mararia rũthiomi rũrĩkũ rũrũ twitũ no hĩndĩ kwagĩire na lockdown ya kĩrĩa rĩ ya corona rĩ arĩa mahũthagĩra mũnyamũ ũcio rĩ mĩtĩ ĩyo na mĩkindũri ĩyo mĩtaga mĩkindũri nĩ macaire mũno tondũ gũtirĩ ngari irathiĩ na kũu na ndũngĩthiĩ Tanzania koguo andũ arĩa marogete nĩ macokire magĩũkĩra nĩririkanaga he mũndũ wĩho wathiĩte agakundĩka mũthuri wĩho arĩage o kang'oto mũirĩtu wakundĩkĩte o mũthuri wĩho Stacy arĩage o tũng'otore twake agaikara wega rĩu nĩ wamenya nĩ agĩthire kũrega kũriniu tondũ nĩ ũriniuagwo na lockdown kwĩnayo expire mũthuri agĩũkĩra akĩmũria gwe kwanja wewe wĩkaga atĩa ĩno ngari nĩ yao wĩkaga atĩa na ngari yakwa rĩu ũhoro wathirĩire hau koguo tũrahoya Ngai agĩkorwo he mũndũ wekire maũndũ ta macio ciana ici ũgorogi wao kinye mũico macoke mokĩre toro-inĩ ũcio na ũrege o expire na ndũkariniuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ githĩ tiguo mama ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ kworĩo ndĩrenda wĩre Ngai we Ngai woe guoko gwaku na igũrũ kworĩo we Ngai tukiuga uga we Ngai niwe waheire mwana ũyũ Agnes Wanjirũ na rĩu ndiĩ kũrĩa athire we niwe ũĩ kũrĩa arĩ ndehere mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen iga guoko thĩ rĩu arĩria Wanjirũ mwĩre Wanjirũ Agnes nĩ niĩ mamu wanyu ndĩ gũkũ na twĩna iyo sister haha tamwarĩrie rĩu Wanjirũ haha twĩ haha tũgĩgwetha nĩ tũkũbatarĩte mũno twĩna mwarĩ wa nyũkwa Sarume Wanjikũ nĩkĩo twĩ haha tũgĩgũcaria ona arĩa tũtigire mũciĩ marĩ ona bata nawe tũtũrĩre tũkũnyoteire tũgwethete no rĩu ihinda nĩ rĩakinya tũke gũkwa mani Nyarĩ nĩgetha nawe ũtũigue ũrĩ o harĩa ũrĩ ũcoke hote gũtũcokerera na nĩgetha ngoro citũ ciganĩre Wanjirũ coka na mũciĩ Agnes Wanjirũ na agĩkorwo harĩ roho wa kũnyitire ũkĩre kuma thĩinĩ wa roho ũcio ũcoke na mũciĩ githĩ tiguo kana tiguo Sarume nĩguo mwana ũcio wanyu angĩcoka rĩ githĩ ndũkũmenya na mamu wanyu no aigue wega mũno nĩ wakaigana nĩ wakana njĩraga mũndũ nĩ wa gatatũ njĩraga mũndũ ona wona mũndũ na twana tũingĩ kau kamwe kia ithenya rĩao rĩako githĩ tiguo Ngai akũrathime na gwĩke wega rĩu wathiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa Icaberi rĩu tũburoti kũu rĩu mĩgũnda nĩ yendagio kũu no yendagio rĩu ĩraima ta mbia cigana rĩu kũu rĩ ndĩgĩkinyĩte mirioni 3 rĩu kĩea kana eka kai Sarume kĩa igana kwa igana kĩroima mirioni 3 nĩguo ndaigua mamĩigana akorwo niĩ njikaraga Rũirũ mũkũrũ nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũndũ wĩna kope githĩ tiguo rĩu ndirĩgĩũka na kũguo nyambe ndora ndore ũguo ndore kana nĩ ndĩrĩkĩona rĩu tondũ niĩ ndĩ wa Gatũndũ ĩrĩa ĩngĩ wĩrĩ ĩngĩ ĩni nothi rĩu agĩũka Icaberi tũtirĩkĩonana tũtirĩkĩmenya nĩ atĩa tũkageithania hau na ithe wa Ngina thengio mũthiĩ wega na Ngai amũrathime na mũhoere bũrũri ngwĩciria harĩ maũndũ maingĩ ũiguĩte nginya mũnyamũ ũretwo Ebola ũkũrehwo ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩire nĩ tũiguĩte nĩ wĩtarwo andũ aya meciragia atĩ atumia aya matiguaga ndeto ici rĩu mena nginya thimũ smartphone nĩ makorwo nginya TikTok
nĩ makoragwo nginya na TV marona makoragwo mena ũhoro ũcio nĩ moĩ rĩu mũtongoria ũrĩa mũũru mwaganu ũrĩa mwega na ũrĩa magathura na ũrĩa magatagathura githĩ mũtiũĩ tũtegũtire tũkiuga na tũtangiuga rĩ one term nĩ thiru kaizo tarora harĩa thutha ũcio nũ nĩwe ũcio na karĩ kairĩtu o karũngarũwe rĩu we Agnes Wanjiru we ũroneka thĩinĩ wa screen ĩyo wĩyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ alright rĩu we cũcũ rĩ ũthiĩ wega Ngai akũmenyerere na we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo na rĩu ndĩrakwĩra cũcũ we nĩ ũgũtũra kĩ muoyo ũganaga mawĩko makĩ ma Ngai na nginya wone karĩa gagiũka nginya gokĩte nginya na twana tũragwĩta cũcũ katiguo nĩguo rĩu na mĩaka igana niĩ ndĩna 74 na rĩu we ũrĩ oro kairĩtu oro kanini 74 akĩrĩ kairĩtu kanini tondũ rĩrĩ ũgũkĩhũra ningĩ ũgĩetereire ngĩ ningĩ igana rĩa kĩndũ ũthiĩ nginya igana rĩa kana he nĩ ũrenda gũthiĩ aca ndirenda gũthiĩ ndĩrenda kuona twana tũtũ twakwa nĩ ũkeraga nginya tũcũcũ tũtũ niĩ ndĩrĩ okana kairĩtu kanini ũkera niĩ ndĩrĩ okairĩtu kani nĩguo ndĩrenda kuona nginya tũmaitũ kamwĩra niĩ ndũkangue githĩ tiguo ni na rĩu rĩ rũciũ wagĩthiĩ ũgakĩgeithia andũ a kanitha ũthiĩ nĩguo gathoreki ĩyo ĩ hau kana na twĩnayo hau wĩ gĩthioro rĩ ĩngĩ hau ũkageithia andũ na mwaki mũgathiĩ kwao niĩ wĩtagwo Felista gwa Felista rĩ ũgathiĩ na ndũkanagirio nĩ mũndũ rĩu ũkamba ũrũgame andũ makira rĩ ũmere we kaũndũ kwendaga kĩ kumera ũmere we ũrarĩ Nairobi nĩguo na mũronana nau na maninyarĩ na rĩu na nĩ mwana nĩ mũrahoire na nĩegũ nĩegũka nĩ ũkaririkana gwĩka ũguo nĩngaririkana thengio mũno mwaki mwathiĩ rĩ nĩ mũrĩaga aca tũtirĩaga gacai ona gacai tũtirugaga mwatuire tondũ tũthiaga rĩa tene tũthiaga thaa ĩmwe kanitha tũima kanitha tũgathiĩ mwaki kwa mũndũ mũciĩ rĩu nona thaa ithatũ tũkoragwo tũrĩkĩtie na nĩ mwekire wega tondũ wa rĩrĩ mũhe mũndũ ũkũigua atĩrĩrĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrugĩra andũ na rĩngĩ hena angĩ ningĩ nake wĩna indo cia kũrugĩra andũ ingĩ ũrĩa wĩrutagĩra ũkona rĩu kũrĩa rĩ gũtarĩ rĩ andũ matirenda gwĩka atĩa gũthiĩ ũrĩa wĩrutagĩra agatũgakora nĩ atũrugĩire cai na mĩgate no to nginya to nginya thank you nĩ kwenda gwake haya rĩu ũkangĩngeithanĩria rĩu ndĩrenda ũinũke wĩna ũma atĩ mwana nĩ egwĩka atĩa nĩegũka rĩu ithe tũtiaiguana ndagũtheca njanjo nĩguo haya rĩu ndĩrenda ũthiĩ na Ngai akũrathime nĩguo thece acio angĩ haya thengio nĩ twacokia ngatho mũrathimwo nĩ Ngai mũno asante sana ona nĩ ũndũ wa gũkwandĩkĩra page-inĩ yaku no gatwĩta gũkũ nĩ githĩ tiguo ndĩrera andũ mekage guo nĩho ndĩrandĩkire mũndũ athiaga thĩinĩ wa page ya maninyarĩ ũkandĩka na ĩyo to nĩ kũrĩ tũbĩki tũngĩ ĩno yakwa ĩna arũmĩrĩri kuma 748 koguo ũthiĩ wandĩke message hau hena namba ĩho ĩrĩgĩtie na 901 ũnyandĩkĩre we agĩkorwo nĩ mũtete mũndũ na wĩna ũtungata ta ũrenda tũgũtungate rĩu nyandĩkĩra alright thank you Ngai amũrathime amen haya he mũndũ aitĩ kuga atĩa na Ngai amũrathime amen nĩ ndaiguire mũtumia wokire na mĩaka 60 na nĩkĩo ndĩna ũmĩrĩru ono wakwa no egũka akĩrĩ guo nĩguo amen haya rĩu mũndũ ũranjĩra atĩ Mayan kwa alipotea 15 years na amejirudisha peke yake naigua mũndũ worire mĩaka 10 mũndũ wanyandĩkĩra njĩra ngũmĩrĩrie ngwĩre mama wa orire mĩaka 15 na arecokirie o we mwenyewe nĩ Ngai koguo nawe waku menye nawe gwĩka atĩa alright rĩu rĩ na we mũndũ ũrĩte mũnyandĩkĩre mũnjĩre rĩu tũtirehagia ũhoro ũyũ saizi ekwĩraga Stacy atĩ mahanaine na Karasti Boni gake alright rĩu ndĩrenda wũingĩre thĩinĩ wa Sokomurwa is very serious nĩ thoko Stacy thoko ya kwanyu gwĩtagwo atĩa Karatina nĩ yarĩ kana ĩkoragwo Ndeire andũ a Karatina ta njĩra itondũ ndakĩrĩga
Mujire thoko ya Karatina ikoragwo ri na ri ya gatuku ikoragwo Wednesday na Saturday. Riu ni njarire indo thoko. No ya Saturday. All right, riu thoko icikite gucika twina TV. Besa ngiri 25 cia school fees. Besa 15,000 cia shopping. Twina kindu gigwitwo TV, thimu, itagiria ngiri 41. Solar mina nirangenia muno tondu solar tare ungitwarira social solar social tago Wanjiru Nyina Waciro agikorwo ena solar riu no agaikara agicharge githimu yake na agaikara cianurwo ni Kenya Power gekate. All right, era ho start 92 hash ucagura item yaku orore niguo ndirenda wike ndirenda ugutigithiriria aiko ringi ona base ya school fees no sigate tuike kaundu kangi tugikona 25,000 ni ugikate nacio Stacy tugikona 25,000 ni ugikate nacio ukigura ngari na jake oya microphone ndenda kuria Stacy tugikona ngiri 25 ugikate. First of all ingitumira cucu ngiri 5 ndatumira cucu ngiri 5 ri icio ingigure ngari joke jake joke ndie machipo. Okay. Haya. Na no tuge na no tuge aca. No ni no ndimione na mwena uyu ungi. Tondu mbeca icio citingiri 25 unginengerwo ri. Yes. No ituike kiambiriria gia kirathimo. True. He kaundu ngiambiriria. Kambiriria gwithegea. Ngari oroiga ukagura na ona mbeca icio kihumo ni haria nyumba no haria irido na machipo macio no haria so na njira nguhi arenda kuga atiriri mbeca icio nginengerwo ri niguo Stacy arenda gufu. No, we invest. You can invest. You do something. Yes. Amen. We mwega ni kwega muno uhoro waku mwega muno riu umurugami no wacoka muru no wa TV we mwega uhoro waku negerwo microphone ni Stacy wene yo kuga urenda kuona Stacy okay gidi haria Stacy di haria oigire arenda Stacy ni ndamugurira thimu njete ni Stacy akuo. Okay. Mwanake wako ajirati. We mam unafaa ukae na Stacy ndio mnatoshana. Leu ri. Atikire thina we mwega. Kwega fie. Witagwo Elizabeth Jerry. Kuma Gatono. Gatono yaku. Gatono Kiaba. Na Gatono no kuri Gatono kuria Gatundu North. Gusi toko mumite Gatono Kiaba. Ni kuri Gatundu North. Urangararia naguo niguo gwitu we. Ni kuri Gatono ri ino yo ri niria ndona Nazareth riu ndai kuri kuri Gatono engi tikuga ni kwa tikuga riu ri andu a Gatono ya North magaithike andu a Gatono ya Kiamba magaithike na twina umwe wanyu tukumwita atia Elizabeth Jerry na Jerry ni ngumuhurire thimu na Jerry ni mundu mukenu muno na Jerry wekire atia wahinyire ki star 292 hash uthikiriirie ro uguo ugicagura ki haria number 1 TV niki bereda dedete gitanda ngiaga ku succeed ngiona rugeria TV no riu gitanda ri ona ni tondu Sokomura ni maraigua ri na kio nige gucokio tondu toigire gukoma wega ni kurota iroto njega na gukira wega na mundu atindaga wega tondu ni twiragwo ngiiga nginya iratu rungu roriri ukurota uru ndio kanyini mwiragwo guo twiragwo gukoma uru is equals to gutinda uru gukira una gutinda uru na muturire ugathuka riu koguo gitanda no we ugicoka no riu TV no riu twakunengera TV digital and Android riu no gutiru tangikana no ritwana ni ciana andu agima me gwikira kiria itagwo ki nginya homework kana nacio ni agima ni agima the last born 18 riu koguo kabina miaka igana we I'm 54 we miaka 50 na Stacy ukiuga ni muri arika no Stacy ni arika na almost for my first born
na riu weri ni muthuri eko Muthuri ni apacire. Ni apacire. Pole sana. Apacire tane kana 2000 ni hura ni tu twari tunini ni ukihura na tuo ukihura na muturire no muhaka na riu wi haha koguo riu thaici riu mbeca ciaku ni cia kwihurira karohi matire wira turi ona oro hau no Ngai guteithia ni meko ithu twakamahoera thaici Ngai amahingurire wira thiini wa ritwa ria Jesu no mehuragira ibarua ibarua mundu aka make sure mundu kou mundu akanaria tarutita wira tondu riri ruraya njigua when you 16 years after 16 years Stacy ume ugaikare gwaku kana wari maini kou mwambĩrĩrie gũshare bills na nĩnyonaga nĩ handũ hega tondũ mũndũ arutaga magũrũ ngonia TV teno Ngai nĩ mwega waregirwo mbeca cigana nĩ mũico 23 bob tondũ gũkĩona 23 ona itirĩ nginya mũgate nuthu niĩ ndakũhoera Ngai atĩ mwaka ũyũ nyũmba ĩyo andũ moime makarathimu nĩtiguo mĩrango nginya ya rũraya hingũke nawe Ngai akũhe afya njega nginya ona wĩna mĩaka ĩtarĩ ũkoragwo hana oro ũguo nĩtiguo thank you and God bless you welcome ngamũrathimwo muno amen rĩu wena wĩtagwo nĩ Elizabeth Njeri aya nyita riboti ĩno nengere riboti aya riu ri uthie wega tuonane hindi we ngukiyira ki gitanda bas ni uguo na Ngai ni aigua na kamurigo kanyu na kamurigo kanyu ngugite nako ikeha ni ndige nako kienda ni gatu tuire twa mugunda ikatiriri Stacy ronate nikugira mutikimania na Stacy sawa asante umania nake barikiwe sana Ngai akurathime amen na mwaka uyu twahoera ciana icio Ngai acirathime amen all right thank you na wetera wigire thiini wa star 292 hash agura kirewe ukwenda oro riu maundu macenjagio uguo kuri ara metikitie hura star 292 hash star 292 hash oro riu ndenda either uthie na school fees kana TV kana thimu kana sola kana biki kana ng'ombe indo ciho nginya itagi ni ndikwenda gukwira hura star 292 hash Alex Jami Pishori Rais rajira chonjo na ndai na uru na heka undu anjirire tondu muthuri cio gwetagwo John Gicehari anyandikira atiri kana ni weithe muthuri ugwetha aria megwethaga baba wetagwo John Gicehari Riu Alex ajuri atiri kana we ni weithe gwĩcia nĩ hĩndĩ okĩra Alex na ndaramenya nginya nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu gwĩcia ajuri atiri kana we ni weithe ucio nĩ mũndũ mũkũrũ nginya kũngĩra Alex rĩu twĩna my sister wĩ haha wĩ mwega nĩ kwega mũno wĩtagwo atĩa njĩtagwo Anne Wangari kuma kuma Nyandaro ya Njabini handũ hetagwo Gĩthabai Anne Wangari kuma Nyandaro Gĩthabai no njikaraga Gĩtengera alright rĩu ũyũ ũrĩte no nĩ brother ya kũrĩa mũnini ũrĩa unyumĩte thutha Peter Mwangi Mwangi orire rĩ orire 206 nĩ wagũciarwo rĩ aciarĩtwo 1983 akĩra 206 wajira mwena Mwangi no mũkũrũ nĩ niĩ nĩ wei nĩko kahinganda Mwangi orire kũ orire o mũciĩ ku Gĩthabai na 26 rĩ ewaite 3 rĩ nĩ arĩkĩtie thukuru akinyĩte kĩndũ class 7 no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wakiumĩte no arĩ o mũndũ mũgima yarĩ o mũndũ mũgima nena gĩbandĩ ndana gĩbandĩ tondũ gĩbandĩ ngwĩciria oete rĩu akiuma okay aya rĩu ndeto njega nĩ atĩ gatatũ tarĩki 10 na kana tarĩki 11 June kambuni ya Pwani Oil kana kameme kayo ka mũingĩ nĩ magacerera matũra ma Murang'a Kĩgumo na Maragwa kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka
gukuonia njira njega ya gukama uria maguta mau marahuthika na uria wagiriru ni gukama niguo ndukahati ng'ombe mukamo na maguta ma sour milking jelly maguta maria makoragwo mari soft na magakorwo makigiriria ng'ombe yaku gwatuka mukamo na maundu magita macio na riu ng'ombe karuta iria na njira yagiriire. Oho Pwani Oil ne maga kurehera Ama Energy AMA Energy ino ni supplement area eheagwo ng'ombe yaku ikagia na hinya. Supplement area iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri uguo kongerera production. Koguo ririkane mweri 10 na mweri 11 ni kuria Murang'a, Kigumo, Maragwa riu sour milking jelly gakorwo riu ina mucemanio munene muno na riu mugacemania riu arimi othe a ng'ombe muririkane na ni magakorwo magikurehera kindu gigwitwo supplement ino eretwo Ama Energy. Twi hamwe ino eteithagiria ng'ombe kagia na hinya na ikaruta iria unyite wega na ukururire hau. Thank you. Oho igire thiini wa Soko Mura star 292 hash ucagure itemu iro kwenda ni tondu githaa kiu nikio riu kia munyaka riu ri my sister yes ate mwagire ure agikiura kuma kuria getha bai na nginyo muthu ndari onekana wajira ni ari na kibande ndari na kibande no miakinyitie miaka ya kuoya nguzia ni tayari mikinyu tondu ni ori tarigi asa ndari athirigi ni ria mbere no nitumwethete Wangigi tukamwetha Muthurwa Nairobi kuria tuigua Kawangware kuria tuigua ni acamania na andu wanu uguo mihitukire uguo no ari okuo we ogwa gekorwa ciritwo 1983 ri nginya 2006 orie 26 orire 206 kiambiririe ari na miaka yake 23 kogo ni akioete ni riu ri no tene tono ni tene ni tene we na we hidio wariku ni ndari okuo no ndikaraga ku ndakiri ndaumagarite uguo no imagarite riu ri Mwangi agikiumagara ndacokire na ndacokire na ni mwethete wajira Wangigi mwethire niki twamwethire Wangigi tondu he mundu atwirite ni macamania ku wana ku mucie na Muthuru ataguo Kawangware taguo no tutikire twamuona si report alright agekorwo he mundu wonete Peter Mwangi either kuria Wangigi kana Muthurwa bica yake ni ukita nayo bica yake ni tukuharurukirio ni Chege witu ni gwenda iharuruke tuone mundu gwitwo Peter Mwangi. Aya ewe watinda ukinegena ati uhoro wigie school fees na ndinayo hama ya ciringi 25 urenda atia mbeca ingĩ cia shopping ya 15,000 twina TV ya ndina mutambo wa solar wa 70,000 ng'ombe ya ngirigana ni atwendio ni kashi no ngenda go ne okashi ni kunengerwo nginya nduthi riu ni kiweteri hore star 292 hash wigire thiini wa Soko Muru urengwo gatakati ga 10 bob nginya 59 bob negekeno kuona ukiira kindu kana ugitumirwo kindu to tiothe makihota guka ugitumirwo kindu ta mutumia ucio watumirwo keng'otore riu ri Ngai no agerere njira o yothe riu ri wagaikarote wikonotete no ni uru star 292 hash riu ri mwana itu mamu haweho asa ni ahurukire baba wanyu onake taguo no wahurukite mbere kana ni muthe miaka ya tene na thuni ni turamakania gukua goro uguo na ihenya mundu akeyumia ugaikara makahuruka na riu mafundi maria mendekana gatinyu riu mafundi matirendekana kura iguru nyumba iria irakwo kuu ciakagwo ni araika katigu niguo athuri tigai haraka gutire mawira ma mafundi kuu gutire coka ikarai oro guo ni mekuhuruka tuikare guku githe tiguo ni kwega ti kuu ni guku ni kwega ni kwega ugu akire kwega riu ndenda wiki uguo waririe your brother omwere Peter Mwangi hari uri agikoni na njigua tafadhali niguo please coka na muci ni atigirire mamu wanyu akuite ona ndoi kana ni ahurukire imagine no ni atigirire mutheni ahurukite au ni atigirire tariria mundu gwitwo Mwangi wanyu
o haria uri Mwangi Peter Mwangi ni ni sister yaku Ani Wangari njukite ndi guku Kameme ngigwetha tondu ni turakubatara mucii na ni wathire na nduigana gucoka mami akihuruka ndui riu ni turenda ucoke na mucii o uria hana ona ungikorwo no wageire family nikio gikeno gitu ucoke na mucii tu please. Alright, Mwangi agikorwo ni urajigua ndrenda umenye ati your sister haha na nginya mamu wanyu ni ahurukire wakamwira nyitiriro hau sister ya Mwangi dirikania aikari a Murang'a ati gatatu tariki 11 June kambuni ya Pwani Oil na makamanyitari na Kameme kayuka muingi ni magacerera matura ma Murang'a Kigumo na Maragwa kuria makanyitanira na aremi aria makoragwo maigite ng'ombe cia iria na magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly. Riure maguta maria makoragwo mari soft na magatigirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. He maguta ungikama namo mundu gwitwo Stacy ng'ombe hitha iria. Ukuguo maya ma Sawa Milking Jelly ma mechonjo oho ne magoka magakurehera Ama Energy ino ni supplement area eheaga ng'ombe yaku hinya. Supplement area iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri niguo ikongerera production. Kuguo mark those 2 dates 10th and 11th. Bas riuri mudo gwetwo Jerry sorry Wangari witu riuri ndeta wikio guo niguo ithu ni twariria mwanake niguo Shege angekorwo wena mbica ya mundu gwitwo Peter Mwangi twaharukirie twakwenyihiria mundu gwitwo Shege ro haria thutha ni uria all right mbica yo ikinyira mundu gwitwo Peter Mwangi wiyumirie kuri uri ni urethwo ni sister yaku are we together niguo aya riu ithu ni twambiriria wira mwana itu na tutirehagio ro na ndururu na witikie uguo ati Ngai ni akurehe mwana wanyu ni njui ni nguka guku ni njitikitie tuona garia mokaga ona yo gagiuka muthenya wakwa ni ugukinya utakire mwana anyaguo na asa nima witiguo niguo thank you so much all right riu ndeta thomerwo riu ndeta ume Stacy Muoni haria kumira sawa ndeta thomerwo mohoro ni mundu gwitwo Dan Waine na tondu ni agikinya na nie nguririkania ati ungiingira thiini wa Soko Murwa indo iria cio ni ndakwiraniire kuno urahora star 292 hash choose your item maundu maku magikare makiri chonjo ndona mundu gwitwo Dan Waine uranjira muithikiri riu ni uriku turahura mufira ni uriku agafira riu ni World Cup riu ngwiraga yo ngoragwo ndiho World Cup timu iriku riu ri timu da koragwo ngisupport tena muno iriku Haiti Argentina ino ni weno Argentina imwe magoka rimwe ndaiguaga ringi France ringi uguo those are good teams na hindi ya ringi ka Africa gatikara ta Senegal ni last time ni ndaga supportire muno karia gethuranagire rita riri ni DRC Congo guku murauga kwina Ebola. What do you mean? They are there. Ebola to the world. To US. Absolutely. Ugo mbara tu ate guko ni gwe guka. So na leo ko World Cup is starting. Irabiriria is it next week? Next week. Reviews muifiro ne deroragira. Pio wega fio. No, it's the biggest football competition. Ushirudie heragira. No twambiririe ni wagaya no atiraga andu magiuka kuga. I wonder uhota kwirorera ati ucio no ndurerore nenge. World Cup ri tondu ina kaundu ati ni bururi uyu no uyu racindana na twarikia mubira ugeka atia ugathira no uyu agaturaigu atia ngaya mahura aya ganingi aya ga weekend ino riu ndienda wondu ni uratinda ukiruga kinderia njanjo kinderia njanjo giceha anake matuko maya tutiri undu tungikiuga matierekaga anyway ucio tagwo Dan Waine na ndĩrenda tuthomere mohoro na ndĩrenda rĩu ũkĩria ithaa rĩrĩ na ũyũ nĩ mũndũ wa Soko Murwa okay katomone TV ati no kaka manikoru gaga no gacine githaka aya ke tuthomerwo mohoro ũngĩigure Stacy oiga Stacy no ndũĩ makagira we okay ndũĩ makagira Stacy okay njĩtĩkie ũhoro ũcio wa gweta okay nĩ ũguo all right
ithano inya ithatũ igĩrĩ